Rino ngorire uhorere o hau weterere guigua uhoro na very good. Karibu sana Bishop guku mitambo-ini ya Kigosho waina wa umuthi. Karibu sana. Geithia muthikiriria wa mbere ambia kumenye nijui no akorwo ena information nini ikwigie na gutuika ti nyingi muno nikire guku hwaini wa umuthi nigetha makorwo magikumenya na makiria niguri tungimahutiria no hari maundu maingi muno itakoretwo ngi-emphasize simply because we no mwene uhoro ringi ni maraigua ngigweta makaigua ta ndirarota niguo no uyu no ungihota gututariria na njira njega makiria. Karibu ambe magithie. Asanti sana muthikiriria wa Kigosho FM guku mucii wa thayo njitagwo Bishop Kinuthia kuma kuria Kino na muthenya wa umuthi ndikiri guku gwa Kigosho FM ni tondu ngeheana maundu maria ngereire tondu ndurite ndikiri bishop miaka mingi na kuma hindi iyo ningihunjitie Kino mahinda maingi muno ka miaka mingi muno na kuria Kino kanitha uria wari kuo wa mbere ni Firstborn niguo wari wa mbere ngicoka ni nie ndacokire kuhunjia ku itura riu ria Kino ni nie ndari muhunjia wa keri wa kanitha cia Pentecost ni nie ndari muhunjia wa keri na ngihunjia miaka mingi muno twina mutumia wakwa na ngicoka ngikigia na hunjia ngitwahunjagia nao na tukikihunjia miaka mingi muno turi hau gatagati-ini kau ngikimenyana na hunjia ingi muno tondu kanitha ni ukinenehire nje tuguthie hihi tukiheragia maritwa muno makiria ma hunjira mwana gicemania na niguo yes tugikihunjia muno na hunjia cio na tugikimenyana muno nitwamenyana muno kanitha ugikorwo wi munene muno ugikimenyekana muno itura ria kuu Kino ni nie ndagikoragwo riu andu ni kuri andu angi magikoragwo ringi matari na andu akumathika andu ariu ukona andu acio ni ta mataronerwo handu ngakorwo andu acio ni ndiramanyitirira muno koguo kanitha ucio wa Kino ni wayuraga andu aingi muno na ndakihunjia miaka iyo yothe riu ni gwacokia tukinyitana na mabishop na mapastor angi twanyitana nao ithuĩ tuna mutumia wakwa tutiakiũĩ uhoro wa Njoohi ureretwo toi uhoro wa Njoohi riu ni uhoro wa Njoohi tutiakinyua Njoohi na mutumia wakwa tugikihunjia riu ahunjia acio twanyitana nao niguo mokire gwakwa makinjira ni hari Njoohi inyuagwo no ni itagwo ni ndibei ino ya kanitha ikoragwo wine and spirit wine itagwo atia itagwo church wine only na ikoragwo njore mutharaba ngirwo iyo ti njuru na tungikinyua kanini ti uru ni mokite nayo pastor ucio na bishop ungi gwakwa mucii riria mokire nayo ithuĩ wametekeririe niki moke ni mari aratakwa na riu mari aratakwa ikimera karibu na tugikano ni mari aratakwa ni twathia nao kundu kwingi gukihunjia no hindi tutiakinyua no macokire magiuka nayo nyumba moka nayo nyumba niguo nie ndagikireirwo nie ngikinyua mutumia agikirega hindi iyo ni aregire mutumia kwa ni aregire nie ngikinyua ngeigua kanyamu ni kega ngeigua ndaigua mutwe wega ngeigua ta ndaigua wegega ngikirwo nyamu ino nyamu ndiko njuru niyo tuheaga andu kanitha-ini ni andu mamicambagia riu niyo tuheaga andu kanitha-ini tugigithie na mbere ngikiheagwo ngagithii kwao ndathi kwao ngakiruterwo tugakinyua tugithii uguo niguo ndacokire tugithi na mutumia wakwa tugithi kwa bishop umwe na mutumia wake ni anyuaga wa bishop ucio mena bishop riu mutumia ucio agikira mutumia wakwa riu ino ndikoragwo i njuru riu koguo no mutumia wakwa agikirirwo agikenyua agikirwo agikenyua ri katagicama katutacama nyamu riu ni twambiriria kunyitana twina hunjia riu bishop na mapastor twajia kunyitana twahunjia tukahuranira thimu ni tuthiei tugagithie handu o handu we ona konena guku Thika Road naku tu tugakihitha ku tugakinyura ku andu matigitui tugakinyua Njoohi ku muno riu twacokire tukianjia kuingiria riu nginya atumia riu aitu atumia anyu ni twanjiria kumaingiria riu ni twanjia guthie nao ngeni ni anyu riu ona mahunjio mahunjia riu
turahunjia riu mundu akiroraga thaa iri kinya ri thaa 7. What do you mean? I mean, urarikia kuhunjia ucomokete riu ni gucomoka mukahuranira thimu ndaheka mucemanio ga bata wathi riu ni mukanjia kuhuranira thimu kaingi ni twathiaga haha hetagwo village market andu akigwete haria mwakikaga ati ni twathiaga kuu twacoka tugaimura ucio wa Kiambu tugakinyua muno kuu tu mutiwikaine na kuu no amenya riu tutiwikaine undu ungi wari wa magegania ingira andu ni wega mundu we mwenyewe kumenya na ngoro yake ithu ni tunyuite nginya na ngurino ngurino cina iremba gwakwa nyumba tukamenywo muno riu ngicoka ni makiendete rwimbo muno riu ngiona riu andu mambiriria kuina riu maingira riu rwimbo-ini riu kuma hau tukianjiri kunywa njohi biu na tukiruta riu ni tweruta nja nginya riu hindi yo bishop ndio bishop no ranya na mabishop na mapasta mothe na atumia twinao ashirika me kanitha-ini no niguo matire maramenya ura kora gwitagwo dad riu ndi dadi wao na mamu haha my god na kuri itathekwo no ici ni irathi ugwika kenia mundu ni kurigwo hau andu ana maramaigirira moko andu aya ari no niguo matire maramenya okay matiui koguo andu aya ni ukumahoera tondu ni maretikia ri no gugwikika tondu ni maretikia no ithui ni njohi turanywa na hunjia kitu tukinyitana na Aini a gospel Aini a gospel ni twanyitana ni twambiriria kunywa gwakona tiri mwe kwa nararwo ni Aini a gospel tukinywa njohi kuu oni gwaka wakite kuria mucie munene ni gwitu na Aini a nyimbo cia muthugutho matukana gothe ni twatukana ithuothe na ni ndukamagwete ndingimagweta no wanjiri nginya wanathie ukahoera album ya muini umwe wa secular gwetagwo ngamihoera wega muno we presiding minister ngamihoera wega muno ni njetereirwo ndimihoere riu ni twambiriria kunywa njohi kia biu riu ni tweyumiria riu nginya kino ni tweyumiria muthikuhitha tutikuhitha riu ndugutigira shirika riu shirika ni manjiriria kwa riu ni mamenya riu mahana ta mamenya riu ngitiga kanitha ucio ngitigira mundu ungi witagwo Abua weru ngimutigira ngiamba guthi kunjia na guku Kagio riu ndamba ndathie ndacoka riu ndacoka ni kuingira njohi na hunjia aria naini aria twanyua njohi biu na twanyita riu na atumia kuya hunjia ngimegugwita manjita ngathie tukahunjia tukirikia ithu ni twathie kunywa na ringi muhunjia uyu ri ena ngari na njohi ngari-ini koguo ni aroima haha anagathie agakunda na agacoka hunjia agacoka mo boost ni kana iki atia gwiciria ni ugukigua riu ni ugukigua ta no iting'ira ikuruka Ngai Jehova ndona tugikinyua muno mutumia wahota kumuguciriria atia netikira mutumia ri riu ni mutumia ni kumuguciriria ni ndagika wamwira nyamu no yo iria twera nyamu no yo iria kunda ni ndagikuna ni aigua nyamu hina muri weno ni akiambiriria gukimenywa riu ithe ndakiingira ningira riu njohi-ini na hunjia aria angi ni twanjiriria ikumi na hunjia aria angi riu niguo twathie tugikiyumiria riu biu nginya riu tukiumira riu kino ni twambiriria kunywa njohi nginya riu kino gwitu mba riu ni twaingira riu wira wa Ngai no wahana ta wariganira we kanitha ni utiganiire na warikania nayo riu ni ndikirie nayo na ngioya nguo cia bishop ngikunja ikeigwo ni mutumia wakwa wega nginya kara kiiga wega ciothe ni aiga ukimwira ni cia kunogia kana riu nikiu riu mani maica mangi maingi shaitani unoka na kiundu kiritu muno na gutire mundu uramenya maundu maria ithui turagera miaka iyo ithui twanywa njohi kindu miaka 10 riu ri mwanyua njohi miaka 10 hindi yo nthe ureka uguo ri hindi ya shirika matamenyete ri wathie kuhoya anointing no iraikuruka ndina hinya muno ndina hinya muno na maundu no mekekaga no no iguru maundu maya mareka tondu andu ani maretikia no matire maramenya andu aria no innocent matire maramenya na maundu magagikeka riu kuma hau ri riu twambiriria kunywa njohi nginya riu tunyuite njohi ingi cietagwo flying horse thiguo ndo cigwete
Okay. Njoohi ciothe nĩtũnyuĩte mĩtukanio yothe nĩtwakinyire njohi ihinda rĩu rĩothe na itwambĩrĩria kũnyua njohi rĩu caitani nĩwamenya nĩaingĩra nyũmba rĩu biũ nĩambĩrĩria gũtawara. Ciana ciaku iko hĩndĩ ĩyo? Ciana ciakwa rĩu ciatũraga ci madansa ciainĩire andũ aingĩ mũno ndingĩmagweta nĩ madanceire andũ aingĩ mũno. Rĩu makĩrigwo mũtũrĩre rĩu nĩwacenjia. Rĩu ciana nĩciambĩrĩria kuona mũtũrĩre wa mam na dadi nĩwacenjia. Hĩndĩ ĩyo mwambia kũnyua nĩ mwarĩ na twana tũnini? Matiarĩ anyinyi ũguo nĩ tondũ nĩmahotaga kũdansa no makĩrĩ cukuru. Rĩu gũkĩingĩra kĩmũtũrĩre kĩngĩ kĩritũ mũno, kĩmũtũrĩre kĩna ruo na maithori. Rĩu ithuĩ andũ nĩmageragia kuona nĩkĩ andũ aya mekire, nĩkĩ gĩathire na mbere na andũ aya. Rĩu rĩrĩa andũ moka gwitũ-rĩ, nĩtũrĩ my brother wĩho wĩtagwo Wanjambi. Wanjambi nĩageragia mũno gũtwarĩria tondũ nake nĩ mũhonoku wa PCA na mũtumia wake. Makageria mũno gũtũthaitha. Ũguo no maranoti nĩ mũranyua? Nĩmanjire kũnotia andũ nĩmaranyua njohi. Tondũ rĩu Aini maroka makaiga ngari hau nja makaingĩra nyũmba. Aini matũĩkaine? Nĩ Aini mekũmenyeka. Aini ĩyo nene ya gospel? Ũkĩona mũini mũini roka na ngari-rĩ, rĩu ũkĩona mũini ũcio wa gospel nĩaramenyeka. Rĩu magakĩingĩria njohi tũkamĩnyua mũno. Yathira-rĩ nĩtwambĩrĩirie nginya gũtũma ciana. Ciana rĩu citũ. Rĩu kuma hau rĩu ndahanire niĩ ta ndatuĩka ta mũndũ o ũguo, mũndũ wacenjia, mũndũ wagĩa gĩko. Rĩu ndambĩrĩria kũhũra nginya rĩu mũtumia na ciana. Mũtumia ndambĩrĩria kũmũhũra. Ndĩrona kĩrema. Twathiĩ nake tũgĩcoka nĩndĩmũhũrĩire bara, nĩndĩmũhũrĩire nduka-inĩ na nĩekwenda mũno tũkĩinũke ningĩ tũgakĩinũka gũkora ciana ngĩhana ta mũndũ wahana ta kũgũrũka ti ta atĩa ndahana. Rĩu nĩ hakinyire handũ harĩa hakinyire rĩu nĩ ciana. Ciana rĩu nĩ ciahana ta ciaingĩrĩra maũndũ mata ũkona rĩu mwana rĩu nĩauma njĩra cia Ngai na mwana kuma njĩra cia Ngai-rĩ, rĩu nĩwona rĩu mwana ũcio naikara o ũguo tondũ ndaretwara mũtũrĩre ũcio. Na rĩu ithuĩ caitani atawarire biũ nyũmba. Ithuĩ nĩtwanyuaga njohi tũkanyua njohi nginya mũtumia akomete gĩtĩ-inĩ harĩa na niĩ ngakoma gĩkĩ. Ciana nĩ ciararĩra. Ngai. Haya, gũkiuga gũthererũke-rĩ, rĩngĩ ũkaigua twagũthagũthĩrwo mũrango ĩno njohi. No. To Aini aya maragĩũka nayo. Marehe nginya nyũmba. Na arata matiagĩthambĩrĩria rĩu kĩrabu gwakwa kwanire tarĩ kĩrabu. Gũkĩara tarĩ kĩrabu kĩ nyũmba. Rĩu nginya andũ mahũrage inegene nginya kũu itũra. Nginya mathiage kũhũrĩra DO ũrĩa wĩtagwo ndũkamũgwete. Ũcio. Haya, makĩmũhũrĩra thimũ makĩmũrĩa gũkũ mũciĩ ũhanire tarĩ kĩrabu. Na maũndũ macio magĩthiĩ na mbere mũno. Na tũkĩgĩa na mũtũrĩre mũru, mũtũrĩre mũritũ. Reke ngwĩre barũthi wa thayũ, niĩ caitani andutĩte haleluya, rĩrĩa tugaga haleluya ithatũ, akanjĩkĩra mbu ithatũ. Niĩ ndoimaga kĩrabu mũrango-inĩ. Ndoima mũrango-inĩ ndarũgama hau nja, ngoiga ngambata. Ngĩkuhĩrĩria hakuhĩ na gwitũ-rĩ, ngoiga ingĩ ithatũ. Acio kũu gwitũ makoiga ũcio nĩ hĩndĩ aroka. Rĩu kuoguo ndonire caitani angarũrire, haleluya iria ithatũ akĩnjĩkĩra mbu ithatũ. Haya, nĩtwacokire hĩndĩ ĩngĩ ndĩkĩna na pastor ngĩnyamũrĩte. Nĩtwathire kũhunjia Kayole. Nĩtwathire tũkĩhunjia mũno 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 mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa twahunjirie mũno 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 mũno-rĩ, gũgĩkinya handũ Aini nĩmagĩũkĩte. Na rĩu twarĩkia kũhunjia twĩkĩra rĩu nĩtũthiĩ kĩrabu. Tondũ yarĩ crusade. Rĩu nĩ mũthenya wa kũrĩkia nĩtwathiĩ kĩrabu. Tũkĩnyua njohi mũno mũno mũno. Twanyua njohi mũno-rĩ, pastor ũcio akĩnjĩra rĩu tũkũinũka gwakwa na Aini makĩinũka. Tũkĩhaica ngari ici cia Kayole. Ngari ĩyo yathire ihenya-inĩ rĩayo-rĩ, breki gũtirĩ. Ngari ĩrĩa ĩgĩthiĩ ĩkĩhũra bumps itĩhiana kũrĩa tondũ twarĩ thutha, itĩ cikĩambĩrĩria kũrũka. Nĩndirikanaga he mũtumia warĩ ho tondũ ndarĩ na andũ aingĩ, kwarĩ ũtukũ, nĩoinĩkire kũgũrũ. Niĩ na niĩ ngĩhũrangwo gĩthũri mũno mũno mũno, gĩgĩtihagio na kũu thĩiniĩ. Pastor ũyũ nake akiunwo mbaru. Rĩu-rĩ, ithuĩ thimũ yakwa nĩyoirwo. Yoirwo thimũ yakwa-rĩ, mũtumia akĩhũrĩrwo thimũ. Akĩrwo haha harĩ andũ-ĩ, na nĩmagwa na ngari. Akĩũria meha. Akĩhũrĩra mũini ũmwe.
to ni amenyete twinake akimwira coka tondu kwahana kwana andu acio magwa na ngari agiuka agitukora ni twaigwo thi akira andu acio andu amwe mwatware thibitari tukiwa tugitwarwo kwa rusi tugikora thitima nga cieka atia na riu twari na riu tugitwarwo Kenyatta riu gutwarwo Kenyatta mutumia wakwa na mamu wao ni wake no mamu wao ndimwendete muneta nyina wa thara magikombora ngari na inyere ngi maiguru uguo ni mokire nginya thibitari aria mukinyuaga nayo aria twakinyua nao magikora riu ndi Kenyatta ni ne meruke ndirekirwo turuge thukia kihurange nake pastor uria ehare riu ni kutangikirwo atangikirwo ni mune kumbaru tugithondekwo riu gwathererukari tugikiinuka twainuka ni gikorwo ngigia na thina muingi muno githuri ni giatihangitio na kuu thiini ni gwakinyire handu gikiakiriria muno gikirwara muno gicokio ningi Kenyatta ngihurwo mbica ringi ndahurwo mbica ngionekanga kihonu ni gitihangia ngiambiriria githondekwo ngihona ngicoka Njoohi-ini ndona ta he undu gwikikaga aca wa gukanio aca ni uthie na mbere kumenyua ringi ndathi na mbere kumenyua ringi okay he hindi ni nguririkana ndanyure Njoohi iyo tukinyua Njoohi iyo thiku icio thiku inya kirumaniririo turanyua tondu aya maroka gugakia angi magoka na Njoohi iyo mundu akinyua kuria nduku andu Njoohi ni metetanaga muno kurikanania ni metetanaga me ndugu muno ani atana muno ni atana na Njoohi tibia ni atana na Njoohi na tibia na tirio na tondu ira moka ti ati ni kuga ati ni mekomba kura irio murie ni Njoohi na ndamenywa thiku icio inya ni ndacokire thiku ya gatano ngira mutumia ni ndahota kuringi mwira moko makwa ni marega gwika undu na maguru ni marega gwika undu mutumia akinjikira nguo agita ciana kimera tokai dadi wanyu ndio arahota gwika ngioywo nyumba yakwa ni ndaraga ku iguru ngeikurukio thi ni ciana ngeigirirwo giti-ini ndaigirirwo giti-ini ndiri undu ndirahota gwika ona ati ona ndiri undu ndirahota ni kuoya ndiroyu ngicoka ngiremwo ni kwaria ngiambiriria kurogora riu ndirahota kumania riu ndirahota kumania miario my brother ucio tagwa Njambia yuka akinjuria akinjita ritwa riakwa akinjuria kinuthia ni stroke ya kugutha maki ni unyua hindi iyo riu ni amenye hindi ndikirutire biu riu my brother makicaria ngari ngitwarwo thibitari haria kino ha mundu witagwo Mumiru witaga ya Mumiru ngikirwo mai cuba inya akimera mundu uyu ni gukua egukuaga korwo oima nyumba ika no gukua ngiakua ngithondekwo ngikara thiku igiri mucii ngicoka Njoohi-ini Njoohi ino ikona ki waiguaga gucoka kurio reke ngwire shaitan wacokaga ni undu kuigua bio ni uramienda kana ni arata kana niki shaitani ri ni ehitite bio na koiga tutikuhunjia ringi na akanyitanira akanyita mutumia riu naga tutikuhunjia ringi noguo nocio niguo mwisho witu wa kuhunjia ringi noguo maundu maria ndagerera haya ringi twi Njoohi-ini mwana akiguthwo ni ngari waku aguthwo ni ngari mwana itu ria mukuru akiguthwo ni ngari kino aguthwo ni ngari kino agikinywo muno guoko tukirwo ni mutwe eheria egukinyagwo mutwe akieheria mutwe eheria mutwe ithu turete twi Njoohi-ini hindi iyo tuwe twikora mwana hemo ndaitari witagwo hau kino haya twamukora hau twikioya mwana mwana thogoto mwana ni ikarire ihinda inene muno thibitari iyo agithondekwo ndirenda gukura ithuĩ baruthi wa thayo twathiaga kurora mwana tugathi tugacaria haria tondu Njoohi niwe twikire murata wa giti kia mbere riu Njoohi shaitani riu onire gacira ni onire kamweke twathia tukagura Njoohi tukaba tukanyura kwitu twacoka tugathie thibitari kurora mwana riu mwana ucio guoko naguo kwa mwana ucio gutikara hindi riu ona ndona ta wi bishop riu ona ta ito niriganire na nguo cia kuonjora ci niriganire riu ndino ta ndi bishop riu maundu macio mothe ni ndekirie namo ni gwakinyire hindi riu ngiona riu anga ni guthukire muno tondu nginya mutumia ndi muhurire
ni atwaro thibitari anake niwe ucio ni accident na kimona ni accident maundu maingi matukora twakorwo ni thina twakinya handu nginya ni turararira tu ni twahiri shaitani kamweke riu Ngai niwe indo ciake ni barothi ni ndari na indo cia kuhunjia nyingi muno ndari na speaker 5 ndari na machine ya kuhunjia studio master yaguritwo ni muhindi amerute 150 ithu tamegurire 20 tuhe mundu twamenyire eri twamiendie tukimigura ndari na keyboard ingita indo ciothe ndari nacio indo ciakwa nicio ciahuthiragwo kuria gwitu kino cio ciahuthiragwo riu ahunjia ma riu riria mamenyire magitake advantage ya kunjira ndimendie ito ni murebi etama no endie nginya endie nguo ciake ni ukwendia riu ndamendagiria raithi ndendia ni tukunywa tondu urendia thiete kunywa ni kunywa na wiguo wendia ni guthi kunywa indo icio cigithira ndari na mburi ndari na ngurwe nyingi muno na nguku nyingi muno cigithira nguku cia gicenji cigithira ciothe Ngai ni ajiraga kiria kuhete giothe ate hindi muiguithainie nake kiria kuhe wa mweherera ni agiraga kiu giothe akuhete o ta uria wa backslide kiria giothe urekite wega ucokaga zero ucokaga noti wambie weru tugicoka noti tukorwo tutiri ona ki ni twaikarangire tugiikaranga tareke ngwire he undu mwe makirie muno miaka iyo yothe ndanyua njohi twina mutumia ndionire mutungatiri ona umwe wa guka kunjuria bishopu niki giathire na mbere ndionire ona umwe no gukwirorera na gutheka na kwaria no kwindorera ndacemanagia mayo manjoagire guoko iguru riu na gutiri mundu wanjira mwathani agocwo gutiri mundu urona riu ni hana mundu to ni ndoire nginya thuti ciakwa ciothe ngiciga riu ndekiraga jini ngianjia gwikira bling bling riu ibande nicio ndirekira ndirathi ngicara na ibande nicio ndirekira riu ngihana riu Njoohi nawe kuonagia kira kibande gana muhuto riu ugekira maundu bling bling ma bling bling macio riu maundu macio mugima no andu kino matiatigire kunjita bishop nduguconoka ugitwo bishop wi muriu ona ndiaconokaga ona ndathia kundu ngaheo handu ngagocithia muno to ni nyina muno ndaingira kiuma kwa bishop ni akinya yo munengere microphone ndio ni ude dikere aria dikeri wigwa wi hai ndio no ana ndeto wewe riu ni ndarwa maisha macio ni wacemania na mushirika wi mutaro he bishop umwe ahunjagia kuria maihi ucio ari mukarimani wakwa muthenya umwe twina mutumia tugitwo ni mundu tugithi kwa mundu ucio tukinyua njohi nyingi muno tugikinya kanitha ina yo hitagwo ICK riu mutumia remwe ni guthie ndiramunyita ngagwa nake ni mugu aratwe kungucia okire bishop ucio riria okire hau agiturora riu riria ndacokire kwa Ngai niguo anjiraga nie ndakurorire ngeigua tha ngita maithori tondu ni nie ndamuhunjagiria na wina kanitha munene muno ni ndamuhunjagiria andu ria keigua tha ngita maithori tukiinuka haria haitu handu he Jackson hau ri handu hahunjagirio ri ona inde handu crusade nderi andu hani hondo igagira mbu gukinya hau Njoohi yonagia mundu gembu ni anyonetie kuga ikaruta haleluya ithatu ngekerwo mbu ndakinya hau ngiuga mbu ithatu na ni thae mwetigitie ndio mutumia iratu ri imoko ni ndicikuite Njoohi ndienda mundu athina iratu ni ndicikuite tugikiinuka riu mahau maisha makeritwa tukiaje riu ni ndajiria kunywa njohi riu thukanu ciothe guti njohi riu itaranywa gutiri itanginywa ona ungikora handu igikererwo gutiri itanginywa ndirikanaga hindi imwe twathire na guku Thika na
mutungatiri ucio ngai amuiguire tha ndukamugwete ndingimugweta akorwo mitambo-ini ni yakuigua agitutwara kundu na kou thika na kuthini muno kurugagwo canga nyingi muno agitwira nyamu ni koragwo injaga muno menywa muno twamenywa tukiuka gutigana haria twatiganiire riu hati mundu ahotaga guthitwira mutumia tugikinya Nairobi tuhanaga ndoro tukiaica ngari cia itu tuhana ndoro bishop gukinya Kinoo nakuo ni kuru twai tukigwaga andu mathi magitwererwagira muguthie maguru kana na ngari tuguthie maguru andu mathi magitwererwagira tugithie maguru shaitani atunyarira shaitani anyarira muciĩ wakwa riu ni hakinyire handu he bishop we mwandeithirie etagwo Bishop Ruth ukoragwo na kanitha witagwo fine witatuo Bishop Ruth ni andeithirie muno tondu ni ageragia ucio ni mutumira wa nginyirire ni ageragia kunginyira kunjuria niki gwathire akanyingiria ngari yake akanja nituthie kanitha-ini tugathie kanitha-ini akanjariria muno na thutha wa kunjariria uguo muno ri ni ndacokire nie ngiambia gucokera kahora o hindi yo ndirecokera ri niguo gwakinyire handu gitigo Njoohi yambiririe gwitu na hindi yo ndigikuyuni ngirora riu ndona iria itu aria maranyua marora ri andu acio ri wana maiguire tha gugukira riu we kungira riu nie ona andu koguo andu amenya nawe wari wa kuiguirwo tha ona bado hindi yo nona ndimitigite riu ndarurire Njoohi iyo we wamona ngimaiguira tha na we munyu na ndi munyu ngimaiguira tha riu niguo ndacokire ngiuga atiri Njoohi ino iraitwo uguo ri Njoohi ino iraitwo uguo ni wega iraitwo tondu ti njega guthie muciĩ ngiikara thiku cigana ona ngira mutumia wakwa riu ni ndaigua ta ngutiga Njoohi na ni ndathire na mbere ngaigua ningi ni ndetwo ni Aini Aini ni anyotu nginya gukira Aini ni manyotire gospel ni ndiranyita kiundu kiu na tiothe ona hunjia ni gatuga tini othe ya gospel na tia hunjia othe Onginyuaga no ni hari gakundi kanyuaga na gakundi kau kanyuaga na hunjia cio mena kanitha ona umuthi mena makanitha mao ni undu wa undu ucio nie kiria ndirenda na kiria ndirahoya Ngai ni thie ndihunjagiria andu na ndoigire Ngai angihotithia thiururuke thi yothe ngiraga andu matige kwihitha Ngai ndehithagwo na ndire gukwira baruthi gikombe kia marakara kingiiyura kia Ngai akunengere unyuire ni egukunina nigigukunina kiu gikombe riu tabotige riu we andu aria othe wanaigirira moko ri makinyua roho ucio ri meku andu acio othe ni ndanaigirira moko ri riu no amenye kanitha riu ni mathie riu ona ngiriu kwanja nio mahoyagira anginjamanagia nao makarira maithori ni roho acio wina mundu wanaigirira moko ranyua pastor mwene turanyuite nake muno ona mwigire moko ndamugire moko oguo ni anyuire roho ucio no acio angi othe ri acio angi othe kindu ta atandatu gutiri nyuaga ukumeka ate matigakorwo hihi roho ucio ri thiini nde haria utagumirite roho ucio ri tondu kiuria mbere hihi mundu anginjuria haha ni anjurie acirika aku ri acio watugatio magwitaga ndande ri acio mari rungu rwaku ri what do you do nigetha tondu andu aya mari so innocent muno no nawe ukimakiria wa no ngwiciria nikio Ngai amaiguirire tha tondu hatire unyuaga Njoohi ona umwe na mena makanitha mao ona mwena Ikuru mena makanitha mao manene na matinyua Njoohi aria ndahunjagiria ona nio manjiguagira tha ndacemanagia nao manjiraga Bishop nikiwekire nikigwathire riu ndeto iyo igikineneha muno kuu gwitu na nginya PCA ni njititwo ni atungatiri PCA mutungatiri witagwo Gathairu wa PCA makihoera muno mari atungatiri ri na kanitha kihoera muno ya PCA ni undu wa Njoohi iyo o hau ni ngigimicokerera botige riu hindi no ranyua ri kwanja ri ni mahothaga na kuruta taithi
nimekuhũthana makaruta nimekuhũthana makaruta taithi ikindu itari ndeka varuthi wa thayo ndire nie ndahunjia kihunjio kiria kihunjagio gia kuruta mbegu ndire ndahunjia miaka yakwa yothe ni ndahunjagia kihunjio no ndingira andu tondu maandiko moigaga ati thiini wa Hosea uhetwo tuhu nawe heana tuhu ndindahota gwitia mbeca riu ri ni maruta taithi ino ni uguthi kunyua riu no akimenya mbeca ni ciakwa uguo andu acio mostly kiri marutaga taithi afuri ndia mateithagio nao na igongona rĩtie kinyereka rĩkinyanagira riu no wona ito ndeko wagithi kunyua ri taithi ino ni yakiruta wira taithi ino nikio ngwirire atiri haria rita ria mbere mundu uyu ri araruta we erutire koguo ngai ndaramenya uri arane acha atigua na maitho ni maracenjia acha riu macokire kumenya thutha makimenya bishop wao ni anyua njohi riu koguo nikio ndakwira na nikio ndirahoya aini aria twananyua njohi nao ahunjia aria twananyua njohi nao ndiramahoya ni kuri ngai warita ringi tondu nie ngai ni anjoete na ngambiriria kuhunjia ringi na ndiroiga ndigũtigithĩria kuhunjia koguo ona ndiroiga nie ni ngumakora no ni hari umwe ni hari muini umwe ndingĩmũgweta ucio ni ahũrire thimu na akĩnjĩra nie bishopu ni ndatigire njohi umwire uke haha mwambie akuje hapa ningũmwĩra andu aikorwo kinyua ni nda augire ha ni atigire ni ngũmwĩra ni ndatigire njohi riu maundu make ona kianjia maundu make ni mega riu koguo nie baruthi wa thayo ndirokaga njĩre andu mundu nyuaga mundu twananyua nake mundu rugamaga kanitha-ini akahunjĩria andu a Ngai akamera ni kuri Ngai ndĩgĩtĩkĩtie kwĩna mabishofu na mapasta maranyua nginya umuthi mekuo maranyua na tiothe ngwĩrire tiothe ni kuri mekuo ega ona ni kuri matari macama njohi ndirikanaga rimwe kirabu kiha Nairobi igukigweta ki Nairobi tukiingira kuna mutumia wako twaingira kuo ri haria thi he bishopu ithuĩ twĩ igũrũ he bishopu na he pastor maranyuĩra haria thi mutumia wako akinjira uria pastor haria nake rĩrĩa tuonire akĩinama ithuĩ tũrehithana ithuĩ ri getheke tu tondu riri ni muramenya muthire kuria kwagiriire nikio we akuone hitha na inyuĩ muramuona mukehitha ndakamuone riu rĩrĩa twacokire tukinyitana nake wega ri riu niguo tweranaga uria tuonanire twihithanage hide and seek riu nake cio tukinyitana twakoragwo ni atigire ucio ndari aratiga makani no hiukirwo ngwirio manirira ha no abotige no kone mego tuthikiriria hi macenjia tutamana manirira na wendi witu ti kumanirira wendi witu ni korwo macenjia ni he hindi he pastor wa haha banana ukaga guku ndukagwete ukaga guku he hindi ahoire muno twina mutumia kwa twitikagie o guku wake goco FM kiria kihunjia guku okaga guku Sunday na wa banana akihoya muno akiugaga Ngai ndakuhoya ni kuri ndungata ciaku ciathinekanirio ingi cimbirira-ini na iheo icio ndenda gukwira baruthi wa thayo angeti kwenda niki ni guthinekanio ni kuri andu mathinikagia andu piu guthinekanio ni andu kana ni thina kana niki ti thina ni kuri muhunjia ungiona kiria wina kio ndangienda umukire riu koguo muhunjia ucio eguguthinekania na guthinekania kio kiria wina kio ni gigukunina riu koguo nikio pastor ucio igaga ati Ngai ririkana aria mathinekanirie angi metuvuri na riheo ciao riu koguo nikio ndirenda kuga ati hwaini kana umuthi hwaini wa umuthi nie ndirahoya Ngai muno Ngai aririkane ni icio tondu mundu gwitwo Jehoshafatu erirwo Jehoshafatu iga Aini mbere Aini ni kindu kia bata muno na wahunjia aria maranyua njohi ndiramahoya na ngamathaitha
ona he angĩ ngoragwo na namba cio nĩ ndĩmahũragĩra ngamera please tigai kũnyua njohi rekei tũtige niĩ nĩ ndatigire njohi na rĩu rĩ niĩ barũthi ũngĩanyonire ũguo hana mwĩrĩ ũyũ niĩ ona ũngĩhakire maguta ndahana kĩndũ ta mũkindũri no mũkindũri ũngĩhaka maguta ndũngĩnyita ndahana kĩndũ kĩũru kĩndũ ngahĩnja nginya andũ aitũ manjĩraga we nĩ ũgũkua nĩona nginya maitho rĩu tondũ yaingĩrĩte nginya mahĩndĩ-inĩ ĩthakage nawe rĩu ndeto ĩyo nĩyo yarĩho na reke ngwĩre barũthi ithe wa mũthuri wakwa na mamu wao ithe wa mũtumia wakwa na mamu wao nĩ aciari a bata nĩ ndĩmacokagĩria ngatho tondũ niĩ ona mwana ũcio wakwa ona agũthwo nĩ ngari no arĩhia thibitarĩ tondũ rĩu ndũrĩ kĩndũ kĩrĩa ũrona no njohi ndirĩ kĩndũ na rĩu mwana onda kĩregire na niĩ ona hana ũguo no mama nĩ mũi introduce ile kĩndũ angaraigua kĩna cama rĩu we nĩ mũtumia mwega na nĩ mũhunjia mũno mũno hĩndĩ mũhunjagio nake wahunjio nake na kaĩ nĩkĩ we atanarĩrio erwo akwĩre ũtige ũtanamũ introduce rĩu nĩ niĩ ndĩragĩathana nĩ woroiga na nĩ akwendete na nĩ anyendete rĩu nĩ angĩahingirie watho ũrĩa wa kunyenda rĩu haha nĩ egũkorwo agĩtwarĩria tũgũkomba kũrũga ithatũ ndĩra nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka ĩmwe no nĩ tũgũcokia nĩ egũtwĩra kiu gĩatũmire ende kĩrĩa kĩanyuagwo nĩ mũthuri wake na kiu gĩatũmire athiĩ na mbere na kũ-extend wendo ũcio atĩ ona mũthuri enyua atĩ ndiĩ kana nĩ mĩario ya kĩhiko kũrĩa ũgeka nĩ ngekaga ngahĩndia ngandũĩ na ũrĩa twĩragwo atĩ kũrĩa ũgathiĩ nĩ ngathiĩ rĩu nake oigaga kũrĩa mũthuri wakwa agathiĩ no kuo ngathiĩ kũrĩa akaumĩrĩra no kuo ngaumĩrĩra kĩrĩa akanyua no kĩo nganyua na kĩrĩa akarĩa no kĩo ngarĩa nĩguo ũguo kumenya maingĩ tũgĩcokereria tũkamba gwĩkĩria hanini thaa igĩrĩ ĩhandĩte wega na ndagĩka ĩmwe twĩna Bishop Kinuthia kana Bishop Pus Pus tũrĩkaine kũrĩa mwena wa Kinoo we ũhoro ũyũ nĩ warega mĩtheko andũ arĩa maranyua atungatĩri arĩa maranyua tondũ ti othe aini arĩa maranyua gospel tondũ ti othe nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩanyu gwĩcũrania rĩa kerĩ rekei njohi ĩtiganwo nayo tigai kwĩhĩngĩcĩka maya nĩ matukũ ma ithirĩro no korwo Bishop toyũka haha ma nĩgetha mũndũ ũngĩhota gũtharwo kuma kũu akĩrĩ ũguo ĩcũranie na eciria ũrĩa gwĩka twĩ live kũrĩa YouTube gĩthiĩ wethe barũthi wa thayũ kũrĩa YouTube twĩ live na kũrĩa kwa Facebook barũthi wa thayũ nĩ tũgũcokereria ũhoro rĩu atia gũtirĩ kaũru gũkũ maũndũ maikaire atia super. Oh, what a feeling, my whole world is changing. Aini ni kahinda karĩa super harĩa ũkoragwo wamenya atĩ no ũgũre ngari ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie thĩinĩ wa ndagĩka 10 tu thaka super 5 na no wĩhotanĩre mbeca baribari o thutha wa ndagĩka 10 cagũra namba ithano tume kĩbao kũrĩ 299555 account wĩkĩre kĩgoco no wĩhotanĩre ciringi 200,000 o hĩndĩ wa thaka maũndũ makiriĩ gũtuĩka super na super 5 na tũkĩaria ciĩgiĩ super 5 no wega ngwĩre atĩ kwĩgĩra mbeca thikũ ici nĩ kũritũ mũno actually gũcokanĩrĩria mbeca nĩgetha ikinye ciringi 1,000 kana 10,000 matukũ maya nĩ kũritũ tondũ mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ no nayo super 5 ĩgĩtaima kĩhinda kĩega gĩũka hĩndĩ ĩrĩa andũ mabatairio nĩ mbeca na ĩgĩũka ĩkĩambia gĩcenjeria Akenya makĩria 400,000 maisha mao ũguo super 5 kĩndũ kĩa mbere yokire gũcenjia mũtũrĩre waku we ũrathikĩrĩria makĩria ma ciringi milioni 1 milioni 100 makĩria ma ciringi milioni 100 nĩ ihotete kũingĩra mĩhuko ya andũ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna iheanĩtwo nĩ super 5 na mũndũ othaga na mbeca nini iria ũngĩũtha nacio gwa super 5 nĩ ciringi 20 na rĩu andũ 75 arĩa mothĩte na ciringi 20 amwe ao kana ingĩ ao actually nĩ makĩria ma 75 nĩ mahotete kwĩra woe thimũ ya kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill number wĩkĩre 29955 athi ha account number wĩkĩre kuma ciringi wĩkĩre either 1
kana 2 kana 3 kana 4 kana 5 we no gutwitu gwikira namba cigana kuringana na kigina kiria urenda kuhurirwo maita nakio nigetha ucoke rumanĩrĩrie na kiugo kigoco watu gwikira amount kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000 we no hotani nginya wa ciringi mirioni 10 ungienda draw ira kuthutha ndagika 10 oguo no korwo draw ya 810 igikwo we ugukorwo ri muhotani wa ciringi 200 ikamituke mathaa ukireherwo ni Mawega Company Limited endia mehotanĩire aburutĩre mĩgũnda Kenya. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mali nikiwekire ma wada huhu niki utakire muhiyo ni ha gutura ni ha ngai niki ni atia gutwa thibitari uraigua atia egima aya kaidhitima siukire igure radio kawahona Nĩinda rĩa kũnyitĩrĩria na TDH baruthi wa thayũ. Hau nĩ hega. Cemania na baruthi wa thayũ oro mũthenya kwambĩrĩria Monday nginya Friday thaa 11 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ũkĩinĩkĩrĩria 98.6 FM. Kigathi ungenetie muno we ndireciria atiriri ngugurire gakari uthiage na kothoko. Wow, thengio no handu ha ngari ri kai utangigurira mugunda handu tungiaka kana turimage ni uri migunda yageire goro we na ngamenya ni yageire goro no kai utaigwite cia Maryland Reuters kama redia ikai mo ngiri 52 ngiri 50 kau no ngagatani by twero ndakwira mugunda wa ika ngima haya uguo na gakari gakarenda gukugurira kena ika cigana ona rucio kiroko tene ri Realtors makureheire Malindi Sunset Gardens na thogora wa ciringi 50,000 tu harĩ ĩka. Wĩgwatĩre o ĩka iria ciothe ũngĩenda wĩ mũndũ kĩũmbe mũrĩ ngurubu sako kana kambuni. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0712882222 0712 2222 kana ucere oficini citũ Mountain Mall Thika Road igũrũ wa Naivas Supermarket ghorofa ya gatatu room number D31. Maryland Realtors, affordable with us. Shadite wega thaa 2 na ndagika 7 reke nyambe ngumenyithie uria wi ungigwatira skiza muno makiria skiza one gugikenia mundu uria rakuhurira hwaini wa umuthi kira skiza tune ino nigetha andu acio marakuhurira kamacanja muraga Focus. Kwamukira rwimbo ruru mathwiti rureta skiza yaku hura star 811 star 319 hash nigetha rutwike rugathi rwaku ni star 811 star 319 hash rwigire thiini wa thimu yaku rweta skiza tune hura star 811 star 319 hash. Uti na uri mwari wa ithe witu. Ni ndikire okuo na ndikire mwana wa Ngai kana ona tangikieherete. Mwathani akinjikarite na gakindeithia na gakinduirira na riu koguo na ndikenda akimura hangi kimuinagira wona tukigwete Kwamukira mathekania macio meta skiza tune yaku hura star 811 star 400 hash matweke skiza tune thimo-ini yaku ni star 811 star 400 hash.
Nikuinekereria, na farodhi wakayo. Tunawa motenda wayorete minoga. Nikuinekereria, na farodhi wakayo. Tunawa mehano nigena kumadamaga. Nikuinekereria, na farodhi wakayo. Nikuinekereria, na farodhi wakayo. Nikuinekereria, na farodhi wakayo. Yes, thaigire na ndagika 10 mitambo-ini yaku ya kigoco ngenda kwamukira mathekania macio ma wastano arabatara kuoya thimu yaku hihinya star 811 star 400 hash star 811 star 400 hash bigwatire skiza tunio nigetha ukorwo gicaje murandu aria marakuhurira no wega tutanacokereria nigetha ngorwo tukigwa mutumia wake nake uria kuga o tukirikagiriria ngwira ati kuigira na ng'undu no guo uigithia uria utangiguithia thogora na ni uyu guo ati kindu giothe wona waigithia ni kagina kige especially wira wagura buroti ni ui ungigura buroti ikundu prime value yongagiririka na ihenya muno makiria na nikio kambuni ya Eden Masters Limited marakwira wigwatire mweke uyu utana kuhituka buroti ni cia 50 by 100 o guku matu na gwiraga matu akorwo itura rikurite kire ratuma wigwa andu ingi makiaria uhoro wa Malindi na matu ni tondu kuu ni kumwe gwa kuria thaici andu maraigithia na njira nene gitumi ni tondu kundu kuu ni kurakura kiria kiratuma itura riria matu rikorwo ni gikura muno ni tondu wa gibarabara giki kiretwo Kivandini Masinga bypass ni gitumite wonjoria warahuke area no kundu guku kwina barabara njega na mai ona thitima ciekuo urenderio thogora wa ciringi 150 na niyo we ingiambia kubook oro riu tondu 150 na uria kundu guku kurakura it means within no time kundu guku utigukorwo ukihuteka ni uria gugukorwo na goro na no nyendi ungigura 150 hindi iyo gugukorwo gugitherema we ugakorwo gitara value iria kundu guku kurongerereka nayo cietambia irio ugakorwo gikira muhuko. Eden Masters Limited marakuhe mweke wa kuigithia buroti ungiriha gicunji gia 50% icio ingĩ ukaheo ihinda rĩa mĩeri 6 ukorwo ukirikia kuriha akagwira wihika hike buroti citanathira amugukinyiria riu gicunji kia 55 harĩ igana already ni kiendie macero option ciao kuria Ruiru Town baitagwo Gakida House room number FF106 kana uhure thimu na ngwiciria thimu na ni njega makiria na ndogiretio kuhura thimu icio ona thaici ndagika-ini no matana koma namba cia thimu ni 0722 900 285 0722 900 285 eo ngihure kwa mukiro thaici kana uhure 0726 017 808 0726 017 808 Eden Masters Limited, real people, real service, real experience. Your dream we fulfill. Andu marorete kuria matu makaigithie ndukae gutigirirwo na thutha riri andu maraigithia ona we no ukorwo na mweke wa mbere wa gukorwo ukigira buroti ciena value na ndakwira matu miake ngiguka gutigukorwo gukihuteka andu ni maraka andu ni mararima I mean no wega guthengerera environment ya town tunira gifatara kundu conducive kundu kwina tumaisha wetu wega tumaisha tutahana thimu ya China riu tumaisha twega na kuciria turonekera kuria matu ndukenda maisha manini ati uke o huku Nairobi guku ni gutwikire riera ria guku ni rathi ugurikana ta thitari riega muno tondu ni tuhihinyanire ararama uthie kuria matu ukaigia nigetha maundu maku mothe makorwo me mega ningi ti uru kuigithia mundu wina kanyamu gake ni akanyitaga utuko muru oka maisha makagira ni thaa 2:14 oka riu nigetha tuthie na mbere kurikiriria Mushiwa dayo urathikiriria kigoco. Very good. Ni gucokereria riu nigetha tuthie turikitie na guciria njitikiria Bishop eto ni jini uroni uragitigania na nyamu amitigire ri
riu ndina mwaka na kindu na mieri. Okay. Kuma twatigari. Mwatiganira hamwe na mutumia kana we ni oigire ndegete? Twatiganira hamwe. Riu twina mwaka na kindu. Riu ni turahunjia Ngai muno. Okay. Riu undu turahoya Ngai. Ni Ngai atuhe speaker ta itwa nacio. Tuhote gukinyira andu aingi. Na tuhote gukinyira nginya andu acio maranyua njohi. Tota kino ni manyendete muno tondu ni ndimeraga na ngaingira nginya kuo kumera tigai ngamahunjiria muno. Koguo ni Ngai ndirahoya ingigia indo ta icio ringi. No hunjie. Wetwo Bishop Pus Pus niki? Ngwiciria we nduri wona nyau ina ndoro. Ndirona nyau ina ndoro, ndirona nyau ina ndoro. Ndanona nyau njurire, ndirona ina ndoro. Ni gwikira ona ndathia na ringi na taritari. Na kwina mbura na ndingigia ndoro, ona nguo cia hwiti ndingigia ndoro. Riu andu makinjita ni hana kapusi. Riu ritwa rikiuma hau. Bishop Pus Pus. Riu andu othe ona ungimuria njitagwo kino na kuria kungi manjui njitagwo Pus Pus. Riu manyita Bishop Pus Pus. That's a nice one. Okay, tareke tumbe tuthie kwi mutumia wake. Ni egutwiretago atia ngimuragia kai atumia mang'araga. No kiuria. Mutumia witagwo atia? Ni wega baruthi wa thayo yetagwo Sera Wanjiku guciarirwo Kino na ngahiko Kino. Atumia mating'araga no ni mang'araga ni undu wa situation. Ngiuga guo gwenda kuga atia ni ti kung'ara ndang'arire. Baruthi ni nitwa muthuri uyu ngamuikaria kirabu nginya thaa 9 na no ndihurwo na ndinanyua njohi. No ni njirirwo ndikuma hau guikara hau nginya ariinuka na giathika ngagikara. Ndio we ni wina kibendo kana no ndiraigua ndirio na kibendo no situation ni ndona ni irathie karituha no Ngai nake ni ahete wendo wa guikara na ngona titareka uru ono ngoro ni areka uru tondu baruthi ndikuona uria mungithie na mundu athie gukena akene no coke we huru twakena na ndacoka ni ndahurwo. Koguo riu ni ngikora ina situation ati ona ndathi ona anyua na ndaga kunyua no ekuhura. Riu niguo ndaikarire muno ni hari my brother ucio aigua gitowa Njambi ni anyumagiriria muno akanjira kiririria wa Musa ni tondu muthenya umwe Ngai no agoka no riu handu wa Ngai okeri ndekorire na ni ndajia kunyua tondu riu ona riria twathie ri twaikara ri twigaikara thi tugaikara baruthi tondu ingirirwo ndire kiuma kirabu kiu nginya ume na twainuka no nguhurwo barabara. Urahurwo ki? Hatiri. Njoohi yamuonagia bara. Yamuonia kuhura. Baruthi ni athiaga oka na tutiuma nake oka kahura muno na acio raigua my brother moka ri mamuria na niguo my brother ni mekunyonete na makona ni gukoma twakoma na ciana magakorwo ni hindi tuoka nake ndamuhura tondu ni hindi tuokana na pio ni maramenya tutiuma nake. Riu ngikorwo ngigerera kamuturire kari karitu muno na niguo ndirikanaga twathire Nairobi kirabu kimwe akinjira ona ndaga kunyua to twari na ini hindi o twari na ini ni aini acio ndirenda ni ndahurirwo muno twi ku kirabu na akinjira no muhaka unyue ngitia gacohi getagwo snap ngitia gacohi kau tondu ndaigua gatiga cohi na ngikianjia kunyua ona ngo ndikuhota kunyua twiriri nganyua kamwe niho ndekorire ona ni ndaingira mutego-ini wa kunyua tondu ni tuthire na atumia aria angi ngona o ni maranyua ni marakena no riu ni ndetigagira tondu yakwa ndiari ya gikeno yakwa yari ya haro. Uguo wanyua tiwe kwenda ni muthuri watuma? Niĩ ti ni ndendire niwe watumire. Hindi no ranyo Bishop ri mwi kanitha ri atumia kanitha ni mekumenya ni ranyo kana hindi o atanatiga tuika Bishop riu atatigite ni hindi o nigo twathiaga nake yakanyua no ni ndianyuaga hindi iyo itwathiaga nake akanyua no uguo na agioka kuhunjia no wamenyaga ni anyuaga ashirika ri na atumia kanitha ri nduramaiguira tha tabita mutumia ni ndaiguaga tha nyingi muno tondu na ni maingi Sunday twathiaga tuhitanitie tondu we Saturday ndanyuaga akimenya ni aroka kiongona-ini Sunday anyuaga after kuma Sunday no Saturday ndangianyuire ni ndakiguaga tha muno ngarora haria turatwara maica ma andu aya ngona tutiramerekithia kundu kuria kwagiriire no tondu ndire na wikiri ndiro ndingihotire gwika no ni ndathianga ciana my mam na ndera mami witu ri mami twakanjira no tukuhoya muthenya umwe amenya ndiramenya no ari garuruka
baba witå nake ndamwĩra rĩ nĩ amũkanagira tondũ ndarĩ amuona na ndendaga kũigua na mũndũ akiuga atĩ nĩ anyuaga nĩ augaga nginya kĩrabu angĩerirwo ndona mũthoniguo anyuĩte mũno akamera ndanyuaga ũcio akoragwo bishofu tũmaica tũru maica maya mothe mwaikara na nginya ku introduce ciana nĩ mũkũ introduce Njoohi-inĩ ciana rĩ tũtikũma introduce Njoohi-inĩ no rĩu nĩ ũgũkora tondũ mũndũ nĩ anenehire rĩ na nĩ ona nĩ mũranyua rĩ nĩ egũthiĩ nake akanyua tondũ ona he kamwe kanini gathũire Njoohi mũno ona hĩndĩ ĩyo akũrinũ acio na ahonokia acio mokaga magaikara nyũmba mwana ũcio wakoraga oka akora Njoohi cia metha igũrũ kwana nĩ eka kĩũndũ cigwe citĩke cigaitĩka thĩ kana okona nĩ oya nĩ aita na agacoka akora gwa cũcũ wao ciana ici cukuru cigaga aciari acio mahana atĩa mwanetwo cukuru nĩ ũndũ wa kau kanini twanetwo gakorio nĩ kĩka atara perform akauga we araga gũ perform nĩ ũndũ wa dadi tondũ dadi witũ nĩ okaga anyuĩte mũno na akahũra mamu mũno koguo ona hagĩkinya handũ rĩu nginya mwarimũ akĩnjĩra kana no twambe tũthamie mwana ta ũcio mũciĩ athiĩ aikare handũ hangĩ eherere maica maya mwarimũ ũtingĩhota kũmĩtiga one ana ko mũgũthiĩ mũrĩ ari nĩ niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndikũnyua nĩ niĩ ngũthiĩ kwĩ mwarimũ ngamwĩra reke tũrore kana maica maya nĩ megũcenjia rĩu wĩta mũtumia rĩ nĩ waiguaga tha no kaiguĩra atumia arĩa hihi mabocagwo gwĩkora circumstances ta icio cia kũnyua ti kwenda gwaku no nĩ wabocwo ũmenyue na gĩkĩ gĩatũmaga wĩikare kũu rĩ ndigũkwĩra ume gwaku but nĩkĩ kĩu gĩakũmagĩrĩria atĩ handũ ha wambe ũkĩmweherere handũ ha ũkĩnyuohĩtĩrie Ngai ndũngĩhotire kũmweherera barothi reke ngwĩre nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo ũkĩga na njiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ta ndarĩ dormant thĩinĩ wa hakiri ciakwa tondũ ndikuona ũrĩa ũngĩhũrwo nĩ mũndũ ndũrĩ ũndũ wĩkĩte ũgathiĩ ũgakoma thibitarĩ rũciũ ũkĩhona ũgoka ningĩ ũkahũrwo rĩngĩ ũgacoka thibitarĩ ĩyo ona watwarwo thibitarĩ ndũrauga nĩ ũkũhũrire we ũrauga nĩ kũgũa kaĩ wakĩgĩtio nĩ wendo ũkauga nĩ kũgũa ndĩragũire ona aciari ma insist mũno makona ĩno ti kũgũa ũũ nĩ kũhũrwo ndirĩ ndauga atĩ nĩ ahũrĩte barothi ndamũtetagĩra mũno na ngacaria kĩũndũ gĩa kuga nĩgetha oneke we ndarĩ na mahĩtia na ona tauma thibitarĩ baba witũ anjĩra tũthiĩ kairĩtu mũciĩ rĩ ngamwĩra hĩ tũtigũthiĩ mũciĩ ngũthiĩ gwakwa na hĩndĩ ĩyo kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ kũrĩa ndĩrahũrĩirwo na nĩ ndĩramenya nyuma thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũhũrwo na ona ini acio managerera thĩna mũingĩ mũno wa kũhũrwo o enyewe nĩ mathiaga mangĩathire kũnyua handũ gũtirĩ mũini ũngĩarĩirie mũndũ mũgĩtĩtwo mũtumia tondũ warĩire mũtumia nĩ ũkũria nĩ mũraririkana gũtirĩ mũndũ wao ũtarĩ mũtumia akamahũra mũno ona twanahũrwo mũno nao nĩ njũĩ nĩ maramenya arĩa twanahũrwo nao rĩ nĩ airakwa atĩ twanahũrwo oh my god rĩu we woigĩte anyue kana eke atĩa huku citoki nĩ taguo barothi no rĩu ũmũthĩ wĩciragia nĩ ũngiumĩte kana wĩciragia atĩa ndĩciragia nĩ ngaumĩte tondũ korwo nĩ ndaumĩte rĩ ndingĩakinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa that means korwo ũgatwarire kwa ngoma nĩkuo nawe ũngĩathire warĩ ready nĩ ingĩathire barothi tondũ nĩwona ndabocwo nginya ndeka ũru ndehia ona thũire ndehia bocwo ndabocwo koguo korwo no kwa ngoma ndathiaga rĩ nĩkuo ngĩandwarire nĩ ũrona ta wĩna igongona rĩritũ mũno ũrabatara kũrutĩra Ngai nĩgetha ũcoke harĩa warĩ ta mũtumia wa pastor ta mũciari wĩna ciana nĩ ũrona ta Ngai angĩkorwo ena pain nene mũno nĩ ũndũ wa nginya ciana iria ciagwĩtaga mamu kanitha-inĩ na hihi wĩrĩ ndĩkũrĩha thogora barothi niĩ no njugire ndĩrĩ ndĩkũrĩha thogora tondũ ona rĩu ona ndaneyoya ngetwara kĩrĩma ngeima kũrĩa na kũnyua ngĩthaitha Ngai nĩgetha anjiguĩrĩre tha na andekere ũrĩa ndekire na nĩgetha ndikaneke ũguo hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ mwanahoera na hihi hĩndĩ ĩyo mwanyuaga kana hĩndĩ ĩyo mũthuri gwanyuaga nĩ mũrĩ mwahoera mũndũ wĩna roho ũcio wa kũnyua ũmume na mũthuri no aranyua anahoera anahoera na tondũ ũrĩa nĩ mũtheru na nĩ aramenya atĩ ndathiĩ kwĩ bishofu wakwa rĩ ahoerwo ũndũ ũcio nĩ ũgũthira tondũ nĩ ahoerwo na nĩ etĩkĩtie atĩ ũndũ ũcio ndahoerwo nĩ bishofu ũndũ ũcio nĩ ũgũthira na hĩndĩ ĩyo ndoĩ bishofu nĩ anyuaga nĩ anyuaga ciana ciaku ũmũthĩ nĩ igwĩtĩkia nĩ ũtigĩte ciana ciakwa no ciĩtĩkĩrie andũ arĩa mwanyuaga nao kana arĩa hihi andũ a kanitha still barothi reka ngwĩre
nie tiga hindi yo ingikwira ati hindi yo twari kwa mundu tukionwo ni pastor ucio watuonire ri nie ni ndetigirite muno kuno nginya nyuite koguo ni ngiehithire muno muno ndingiendire mundu amenye ati ni nyuite hindi no makagio ni Ngai ndamakaga muno ni Ngai na ngarigwo Ngai angioka to muthi tungirana atia no ri wona wathi kuria ri wanyua ri ukariganirwo kana ni ukumakagio ni Ngai wewe ciragia ngiokire atia ndeciragia Ngai angiokire ri ni baruthi ndanjire gutungata Ngai ndi mwana munini muno ndiri o gwitu mucii ndathoma kanitha itagwo ACK na kuu nini ndari kana ga Sunday school nini ndamarutaga maundu mothe ma Sunday school brigade ndari munene wa brigade koguo ni ndanjire gutungata Ngai tene muno koguo ni ndonaga makinya maria ndageririo ri kana makinya maria ndakinya ri ni makinya moru na ni makinya nginya Ngai ararakario ni nie koguo ni ndakiraga muno na ngatuika muhoi kaingĩ Njoohi ĩkuruhanagio na ũkora ĩgakuruhanio na maramari nĩ mwana kinya handũ thĩinĩ wa Njoohi-inĩ ĩyo mũgekora nĩ wendirwo hihi nĩ arebi wenzako muthuri nĩ onire kairĩtu kega arĩ mũrĩu nĩ mwana ekora hau tondũ kaingĩ Njoohi ndĩhotaga gwĩ control nĩguo njiguaga mũndũ anyua baruthi reka njuge hau tũtianekora tondũ mũno to nĩ tũrathũra kũonwo ri kana kũmenyeka ri Njoohi ithuĩ twamĩnyuĩra nyũmba koguo ni andu meguka tunyuire nyumba macoke maume mathie matutige uguo hanaga tari crusade kwanyu ti crusade kiravu macuba baruthi twarutaga na ngonia crusade tondu no me handu crusade ni hokaga andu ni kuo andu macemanagia ni kuo macemanagia uyu akiuma neno baruthi reke ngwire ngoma mawira maria ararutithia andu ri muhoi Ngai ni ekwendu arugame na manahoe na ni wega muno mundu thikiriria aigue kiugo giki ni tondu ithuĩ twakomaga rucini twarara tukinyua tukeigirira thaa 11 thaa 2 takinyite ukona mundu ni okana Njoohi Ngai kwanyu gwitu itakinyite thaa 4 ukona ninge Njoohi ni yoka itakinyite thaa 10 ukona Njoohi ni yoka okay twatuite nyumba itu ni takirafu na mutumia wa my brother akigwa uru muno na agitwira araigwa gikomissionwo ni Ngai oke ahure andu acio amaruturure nyumba yo na nyahunyu na nginya no kamaruturura na kamera mathie mena brother yo itu makamera umai muthie ona Ngai atha tutuirio ni tha cia Ngai nĩcio tuturagia tondu riri bishop nduri wathi ugacemania bio na mwena mutumia hindi oranyu ugekora ino Njoohi ni ragu control ukigwa to kuma gwaku kana gutigana mutumia waku kana uramwita munywe nake nigetha maundu mamwe weherere baruthi ithuĩ twakinya hau uria mundu iga ati ndona muiritu ona cio twanyua nao manyona ata ndi kirimu waringi ni tuguthi nao makarehe airitu no nie ndiigua ngenda undu ungi nikio ndatinda nguite mutumia nginya manjirage ndimutige ngimutigage riu ndatinda na mutumia wakwa tondu ithuĩ ni wendo wiho toguo aroiga ndungimenya ni tatia twathiaga ithuĩ ri tutiatiganaga no riu undu uria wangenirie ni ati ni he mutungatiri witagwo Apostle Murimi ena kanitha kino ahunjagia na CFF ni mokire atungatiri ni tiothe magiuka na gugiuka andu akino gukigia githomo kuu gwaku makiruta igongona ria rinene muno tondu no amenya guku nyumba gwakwa riu nikuo kuraitwo Njoohi atirege twehere makuire ancestors riu ngomi icio cinywe riu niguo kire ukirutwo igongona riari inene muno ni mutungatiri ucio na tugikigua ni mane twacenjia riu kuma hindi yo baruthi ithuĩ no kiugo kia Ngai turahunjia kuria mwena wa kino ndihete ku imagine andu moka gwaku tondu he handu twakoragwo na andu twarutaga wira nao ndikomagweta haha sometimes back he handu mathiaga kunyua riu ndaigua makirana ati twathie tika mamitaga atia muiga twathie kanitha ni andeci-ini kanitha ikoragwo kuo pasi muthenya umwe thwina haha uguo Chiromo ri kigua ndereba agicenjia ruti ariagire Chiromo kimirie na haha ndienda kuhagweta muno mundu akamenye riu kigua umauga Ngai ndereba oiga tutigathie kanitha riu ri ni na innocence wakwa ngiurie kaina hari kanitha tu kanitha ni nyingi mundu ngi akinjira oine kanitha matathia makaigire angithia makwira ni kanitha mathie no kumbe mathiaga kunywa Njoohi ona ithuĩ mũkũrinũ ũrĩa wokaga rĩ okaga oigĩte andũ nĩ marũgame na kanitha
na kurugama na kanitha ni mugure njohi rugama ina kanitha kurugama na kanitha ni mugure ni mugure njohi ni undu ucio baruthi wa thayo otoguo ni ndiroi ndirera andu acio ni arata akwa muno na ni ndimendete muno ni magaruruke tutungatire Ngai uyu itanya rĩaku inene thutha wa gutiga njohi urenda gwika kana gwikira Ngai atia na urenda gwika atia getha wone society andu acio watigire kuu na aria angi mareka uguo mehithite tondu kaingi mundu agikuguo ne menyaga ti wega umwe kaingi meka mehithite tutimoi no ni mekaga wina undu urambiriria wa gutigirira andu acio thina mahota gutiga uguo niguo ndenda baruthi wa thana ni nyambiriirie kwanjia gukora andu ndiramakora nginya kuria mari ngimeraga uhoro wa njohi no ni tondu makinyonete na ndari keno ni maranyona uria hana riu ni uguo ndakura ni Ngai ndirahoya nyone indo ta icio ndari nacio ngahota guthia kuria ranyuo matura na matura ngihunjagiria andu muno muno ndimarehe kwa Ngai ihote ngoro nyingi mundu cirehe kwa Ngai tondu undu ucio ni ndiraigua ndinaguo muno na ndiraigua ni nyonaga ona thiku ici ni nyonaga riu ngaigua ngicaya muno na ngaigua tha nyingi muno na ni umuthi ngikora muriigua gwite bara ndimutigaga acha ndigane ndamuoya ngatiga ndamurugamia riu kuguo baruthi wa thayo riu ni ndiraigua ni haria unginyite no riu Ngai arandeithia ndiraigua kwenda kuhunjia ithuĩ baruthi wa thayo reke ngwire nginya kuria gwitu rwatwaruta ithuĩ twahega nginya ciana irio to Tuesday na Thursday gwitu mucii tukarugira ciana kumu twiciya kiugo kia Ngai no na caitani ukia agioka akirika no riu ni ndiretikia tondu kwi Ngai wa rita ringi ni tukuhunjia ni tuguthi na mbere riu Mrs Bishop wina ni kurikia turarikia ke mone getha utwire wina mubango ni kukuria atumia aria manyuaga na muno makiria atumia atungatiri acio mwanyuaga nao na atumia aria hihi makinyuaga aria maratuthikiriria wina undu hihi ureciria gubanga wa gutigirira ati andu acio no wahota kuma rescue undu uria ndinaguo baruthi wa thayo hoya Ngai muno wa matu-ini tondu Ngai wa matu-ini niwe ungihota ambe amamenyithie na amakure kwi mehia mau ma njohi na amonie njira iyo magerete ti njega na nigetha mahote gutungata atumia aria angi me kigongona-ini na nigetha mahote gutungata airitu aria me kigongona-ini tondu baruthi wa thayo kungikinyanira nie ndi mami wa ciana ni ndanyua njohi